Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake. Mirago ni hingukaga, minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mweru. Maguta maya twamabararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkahaka arwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba, tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyu akorwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njeri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo, Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mahoya ma hwaĩ-inĩ rĩu maragũkinyĩrĩra na mũrurumo mwerũ. Mahari yore na ume comfort zone nĩrĩ ore thĩinĩ wayo. Ũtue mĩkweno yothe kuohete, mĩnyororo ĩno yothe kuohete, roho wothe kuohete wa ndiri na wa gũkũguoyohia, tondũ roho wa ndiri nĩ ũrĩ roho wa fear. Ngai kĩgongona kĩama weherie nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 1:16 kwambĩrĩria 11, rongoragiai Jehova hingo ciothe na mũririkanage maũndũ ma kũgegania marĩa aneka. Maithori maya watũũra ũrĩraga mahana mwaki, maithori mahiũ, maithori mena ruo, nginya ona nĩ ũrĩraga ũmũthĩ ũyũ, no maithori ma gũitĩka nĩ maniarire. Rĩu maitho nĩ kũma momaga nĩ ũndũ wa ruo. Ngai arotuanga chaini ĩno. Tũrĩnyitanagĩra nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana, kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 4 cia ũtukũ, tũgĩtongorio nĩ Archbishop Dr. John Gĩthiri. Wendaga woe karamu na karatathi ka meciria, ũtare mũikarĩre ũrĩa ũikaraga ũmũthĩ na ũrĩa ũraikaraga ira. Githĩ ndũrona ũcio nĩ hinya wa Ngai? Ona ũngĩrwo wandĩkĩrwo cabaibaga ũtangĩkiuga, githĩ ndwĩtĩkĩtie nĩ hinya wa Ngai? Ni o gũkũ kwa mũrata wa Ngai FM, YouTube ya Archbishop Dr. John Gĩthiri, o ũndũ ũmwe na Facebook Live. Ngai wa muoyo arokũrathima. Kwambo atomwe 12 atire watithirie kana coke na thutha, momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, eturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe, momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, atere yaohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ, mũtĩ igũrũ agĩkua, momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo
nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo natho. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ũrathikĩrĩria rũgendo rwa Tumwo na Archbishop Dr. John Githiri. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake. Mũtharaba eturwo mbirwo. Ũrathikĩrĩria rũgendo rwa Tumwo na Archbishop Dr. John Githiri. Amen. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ngai akũrathime mwana wa Njohi na gwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtwarithia wega na hau atũkinyia na ithuĩ twereho tũkinyie harĩa tũgũkinyia. Ũndũ ũyũ ũtwaraga nĩ gũikanĩrio, ũgaikanĩrio, ũkaũtindĩka mbere, ũcio ũngĩ akaũtindĩka, ũcio ũngĩ akaũtindĩka, tondũ ndũngĩhota wĩ wiki, no nginya ũikĩrio ũcio, ũgaikĩrio ũcio, ũgaikĩrio ũcio ũngĩ, na maũndũ mothe magagĩkorwo marĩ mega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ
wa mitambo-ini ya Jambo Radio tuli thiini wa rugendo rwa tumwo na Ngai witu akoretwo ari mwega kuma riria turiganite na inyuĩ muthenya wa Wednesday na agakorwo ari mwagiriru uturo-ini wakwa muikarire-ini wakwa ona utungata uria Ngai witu ahete. Ngakena ni tondu wa ihinda riri twehokerwo ni Mwathani tukorwo turi njira-ini ciake, no ndagika nyinyi muno no ni iteithagia na ni ciikaga maundu manene muno gukorwo uri njira-ini cia Ngai ndagika imwe, ndagika igiri, ndagika ithatu ni hari wira irutaga. Witikio witikagio no kahituka no gatura. Kuhoya tuhoyaga Ngai agatuigua na agatuhe, no Ngai witu ni mwihokeku muno tondu ni atuthikagiriria na ni atuiguaga. Andu a mitambo ya Jambo Radio, Ngai amurathime muno na mwike wega, ona aria turi nao mwena-ini wa YouTube na Facebook, ona aria turi nao guku studio, Ngai witu amurathime, na guku turi ni Theophilus Plaza na twi guku nigetha tuhunjie kiugo kia Ngai. Our producers aria tukiri nao Mugwanjas na team yake, Ngai amurathime muno na mwike wega. Rekei tuthaithe Ngai na tuhoe Ngai nigetha tuthie na mbere na rugendo rwa tumwo, na munjitikirie nyambe hori ici tondu itihonokaga ona twi kigongona-ini, thimu ti honoku no igoti-ini ringi ni ihonokaga tondu uramenya ni ukuohwo. Tafakari ayo, kanitha-ini thimu itihonokaga ni uiguaga ikirira tu, no igoti-ini ni ihonokaga, ikoragwo ikirite ki. Ngai witu arotuteithia. Rekei tuhoe. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga, na wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Wi mwagĩrĩru muno Mwathani, wi Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondu nĩ watindania na ithuĩ, na arĩa angĩ kwao nĩ wamarahũra na thayũ na wamamenyerera. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na rĩrotũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Theria meciria maitũ, theria ngoro citũ, ona ũtherie nginya mĩĩrĩ ĩno itũ. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku, na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Wĩ mwĩhokeku njĩra-inĩ citũ ciothe. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ maitũ mothe, na wĩ thank you Lord. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake. Ũrathikĩrĩria rũgendo rwa tumwo na Archbishop Dr. John Githiri. Na nĩ wagĩrĩire kũgocwo maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai mũrutĩre-inĩ witũ wa wĩra, wĩ Ngai mwĩhoko-inĩ witũ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũgĩtungata ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku, twetereire kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Nĩwe ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe, na nĩwe ũkoragwo wĩ Ngai witũ. Rũgendo-inĩ rũrũ rwatũmwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, nĩwe ũgũtorania, nĩwe ũkũhotana, na nĩwe twĩtĩkĩtie. Ngai wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru. Ngĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, na ũtwarane hamwe na ithuĩ, na Ngai ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake.
mwambo atumwo 12 atire watithirie kana acoke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba atere oirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridara mayo ahorirwo na miti na githinjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Urathikiriria rugendo rwa Tumwo na Archbishop Dr. John Githiri atire watithirie kana acoke na thutha Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake. Nĩ ndaitwo nĩ thibũnji ĩno nĩyo yanjita no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku na Ngai akĩrĩ o mwega maũndũ-inĩ mothe nĩ maũndũ marĩa matagaga rũgendo-inĩ rwa Tumwo na nĩmo tũrathoma ũhoro wamo mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa challenges iria tũkoragwo tũkĩgerera thĩinĩ wacio na tũgeragĩra challenges inĩ nĩgetha mũndũ wothe oimĩre nĩ ndaigua ũhoro wa Jambo Radio ũhoro wa macini kũhĩa cia Bwana wa Njohi na ũngĩigua ũndũ ndũgetue ndũiguĩte waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue na waigua ũkamenya na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone ũhoro ũcio nĩguo thagathagĩte tondũ gũtirĩ ũndũ ũraritũha mahinda-inĩ marĩa tũratũũra ta Ngai akĩenda kũingĩrĩra rũgendo rwaku Ngai akĩenda kũingĩrĩra rũgendo rwaku na akĩenda ũtooranie gũkaga challenges Ngai akĩenda kũingĩrĩra rũgendo rwa andũ ake gũtiũkaga highway theri gũkaga marima gũgoka mĩriko gũgoka mĩikũrũko na maũndũ macio mothe magakorwo me mega na me ma kũgocithia Ngai Ngai nĩ ainterruptaga na rũgendo rwaku rũrĩa ũbangĩte na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwĩciragia twarie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Paulo o rĩngĩ na tũingĩre thĩinĩ wa Tumwo 16 mũraini wa 6 na ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ Ngai ũingĩrĩire rũgendo rũrũ wĩ mũtũmwo wa Mwathani
thina ucio urona ari thina rucio ugakorwo ari uira rucio undu ucio ugakorwo ari urutani munene muno. Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu arotuteithia muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ndarutanaga na njira ya thayo. Ngai witu na agiuka gukurathima ndakwiraga ni ndoka na ndoka gukurathima. Ngai witu akuhinguraga maitho na njira ya ruo. Ngai witu akuhinguraga matu na njira ya ruo. Na muraika wa Ngai agiuka gukuonia njira, utumirwo muraika wa Ngai oke akuonie njira, akurugagia kuria kuritu, agakurugia rũĩ, agakurugia irima, agagutiga mwena ũrĩa ũngĩ wa rũĩ, agethiĩra kũu kũngĩ wĩyethere njĩra. Andũ aingĩ nĩ marakaya mũno nĩ Ngai kũingĩrĩra ng'endo ciao, no nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ Ngai ũingĩrĩire ng'endo ciao. Mwathani arogocwo. Nĩ ngeretie gũkorwo ngĩrora rũgendo rũrĩa ngoragwo ngĩthiĩ kana rũrĩa thiĩte na rũrĩa ndwaranĩte na Ngai. Ndĩrakorire kũndũ kũingĩ na nĩ niĩ hĩtagĩria Ngai. Ndĩrakora kũndũ kũingĩ nĩ niĩ njĩkaga maũndũ marĩa mataragocithia Ngai. Ndĩrakora kũndũ kũingĩ nĩ niĩ njikaraga ũrĩa thĩ ĩrenda. Nowe Ngai ndarĩ acenjia raini yake. Ngai ndarĩ acenjia mũbango wake. No niĩ nĩ njenjagia meciria ona mĩkĩre ya maũndũ. Na kaingĩ ngwĩraga nĩ nyendaga kũrutana na niĩ. Ndũkorote mũndũ ningĩ wone thĩna. Ngai angĩingĩrĩra rũgendo rwaku rukoragwo rwĩ rũhũthũ mũno, tondũ njũĩ-inĩ iria kũgerera thĩinĩ wacio Ngai akoragwo njũĩ-inĩ icio na akoragwo eharĩirie gũkũringia. Ngai angĩingĩrĩra rũgendo rwaku, Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũgerere mwaki-inĩ ũrĩa ũkũgerera thĩinĩ waguo, Ngai ndakoragwo nja wa mwaki, akoragwo thĩinĩ wa mwaki na agakorwo nja wa mwaki na agakorwo thĩinĩ waku agĩkũhonokia. Ngai ndatĩraga. No ithuĩ nĩ ithuĩ tũthethũkaga. Na nĩkĩo maandĩko moigaga maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe kwaharĩrĩirio gĩthomo kĩarĩ kĩnene mũno, na nĩ niĩ ndetĩtwo ngahunjie ndĩ mũyuthi mũnyinyi, tondũ niĩ mĩaka ndĩkĩrĩ o nayo, ndiregaga mĩaka ndĩ nayo na ndihithaga yakwa. Gĩthomo kĩu nĩ kĩaharĩrĩirio mũno nĩ ayuthi a kũndũ gũgwĩtwo Ikinũ, Ngemwa, Gĩthũngũri, parish ng'ima. Na rĩrĩa andũ a itũũra rĩa kũrĩa twahunjagia maiguire nĩ niĩ ndĩrahunjia, njetereirwo nĩ mayuthi ngiri na ngiri, magĩtĩria kĩhunjio, makiuga gwethwo mũyuthi ũngĩ ahunjie, ũyũ nĩ ekũgarũra kanitha. Na ndaiguaga, nĩ ndathitangĩirwo kwaga kũigua, ngĩthitangĩrwo kũgarũra kanitha. Kwĩ hĩndĩ kũhunjagio koneka tarĩ andũ thire gwetha, na gũgĩtuĩka nĩ ndĩrahonokithia andũ kĩa hinya. Na rĩu ũndũ ũcio ũgĩtũma kĩhunjio kĩgarũrũke. Ayuthi arĩa moimĩte kũndũ gwetagwo Gĩthũngũri mwena wa Ngoci, makoima Kahũnĩra, makoima Rũirũ Damu, kũu guothe na kũu Ikinũ guothe, nĩ maiguire ũru mũno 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 mũno. Na tondũ nĩ kwamenyekaga guoya nĩ ndatigĩte hanini, ngĩkinya handũ hau ndakorire njetereirwo nĩ atongoria.
makĩnjĩra ũtige kũhunjia kana ũingĩre Land Rover ĩrĩa. Ngĩmera gũtiga ndingĩtiga kũhunjia, kĩrĩa ngwĩka ndikũhunjĩria njukua-inĩ ĩrĩa mwakĩte. Haha bara nĩ ha baba witũ, nĩ ha thirikari. Hĩndĩ ĩyo twarĩ wathani-inĩ wa Koigi ũteragwo, rĩu nĩ Koigi ũtaragia. Agĩũka kũrĩkĩrĩria nĩgetha Kĩbakĩ oye wathani. Ngũhunjĩria haha bara na ngũhunjĩria harĩa kĩanda, ũmwe ũkĩahutie. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ twegũmagĩra. Na nĩgetha tũkinye haha tũkinyĩte rĩ, ũhoro wa gũkirĩrĩria woneke rĩ, nĩ harĩ na ũrutani. No Ngai akoragwo rũgendo-inĩ rwa mũndũ wake. Gũgĩtuĩka ĩhĩ, ona hau ũroiga rĩ, ndũgũthiĩ tondũ andũ aya nĩ marakuona. Ngĩmenya ndikwenda kũbicana na elders, tondũ nĩ ngwenda ona niĩ ndatuĩka elder ngatĩĩo. Ngiuga reke ngĩthiĩ ikino. Andũ acio othe mokĩte, yuthi acio othe mokĩte matianogire, mangorire ikino kambĩ, na nĩho twainĩire nginya thaa thita cia ũtukũ. Njukua ĩrĩa yakĩtwo ĩgĩtiganwo nayo. Moigire wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo matarĩ na thoni, makiuga gĩthomo nĩ gĩathũkio nĩ gĩthire. No ũira wa ma nĩ atĩ niĩ nĩ gũkanio ndakanirio kũhunjia, na ngĩiganĩra, na ngiuga ndikũhunjĩria njukua-inĩ yao, tondũ nĩma nĩ yao. Ngĩkiuga ngũgĩthiĩ na bara ũguo, ngĩthiĩ nginya handũ hetagwo ikino, yuthi yothe ĩkĩnyuma thutha. No mũgambo ũgĩũka rĩ, nĩ gĩthire wathũkia gĩthomo. Ona baba witũ agĩthiĩ kwĩrwo, tondũ nĩ mathitangaga kwĩ baba witũ rĩ, mathire makiuga mũrũguo rĩ, arokire arakora gĩthomo tũharĩrĩirie. Na nĩo manjĩtĩte ta mĩeri 3 mĩthiru. Twamwĩra ndekũhunjia, arera andũ othe mamume thutha. No niĩ ndirĩ mũndũ nderĩte anyume thutha. Ngai angĩingĩrĩra rũgendo rwaku, ũgeraga ruo-inĩ, ũgeraga thĩna-inĩ, no gũkoragwo na ũhotani. Ona ũmũthĩ gĩthomo kĩu twahoyaga kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ, thaa 4, thaa 5, kũrĩ andũ mahonirio, kũrĩ andũ mohorirwo, kũrĩ andũ magwa kĩbaba marutaga ũira ona ũmũthĩ. Niĩ ndahoirwo thaa 4 cia ũtukũ nĩ Archbishop John Gĩthire, ngĩhona. Ũguo harĩa njukua-inĩ ĩrĩa hatiarĩ na ũhonio, no nĩho gĩthomo kĩaharĩrĩirio. Harĩa njukua-inĩ ĩyo rĩ, harĩ hathomwo nginya thinacara ya hwaĩ-inĩ, twathomire nginya thaa 6 cia ũtukũ, na gĩthomo gĩgĩthakara mũno, na andũ magĩũka aingĩ ona gũkĩra ũrĩa mangĩakĩrĩ harĩa kĩharo kĩrĩa. Nĩ ndaiguire ta ndamenwo mũno, ngĩanjia kũũria Ngai, kaĩ andũ aya matarona Ngai ũrĩa ndĩ nake? Ndenda gũkuonia ũrĩa mũndũ ecokagia ta mũndũ, mamanjĩka haibu mbere ya andũ. Nĩkĩ gĩatũma andũ aya mathorojanio ũndũ ũyũ? Na nĩo mahete marũa rĩ, ningĩ gwatuĩka ndikũhunjia nĩkĩ? Ngai wareka njonorwo biũ, no ndiamenyaga Ngai e rũgendo-inĩ rũrũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai nginya nĩ oraganaga akĩrũĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩake. Ngai no agerane ngero akĩrũĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩake. Ariũ na ithe witũ, nĩ ũigagĩrĩrwo kĩgenyo gĩkahana ma, no kerwo ũndũ ũkahana tarĩ guo. Ũndũ ũcio ti gũkũruta ũkũrutaga wega-inĩ wa Ngai, nĩ gũgũikio gũikagia maru-inĩ mũno, nĩ gũgwatha ũgwathaga gũkindĩria Ngai-inĩ. Ngai angĩingĩrĩra rũgendo rwaku, no maitho ma mũndũ monaga thĩna, meciria ma mũndũ monaga ruo, thutha-inĩ nĩguo menyaga haya ĩtatiga ũcio nĩ ũira. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ aroneneha mũno. Ũmũthĩ ũyũ mwanake ũmwe wa mũthuri ũcio wa rũrĩte mũno mahinda macio,
Ni ndamuhingurire kanitha haha Mwiki. Ngai akireka thĩnjĩri ũgacĩre thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũcio. No akĩerere katua gĩũkwa moko-inĩ makwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tuthia tukoria muthuri ucio nĩkĩ watũragia baba tukĩhunjia. Nĩ ndini, nĩ maũndũ ma ngoma. Njiguaga ruo mũno. Ona ndingĩendire mwanake ũyũ wakwa oke moko-inĩ maku. Ndaririkana ũrĩa ndanagũthinĩkania. Ngai witũ nĩ ahandaga njĩra. Tigai ũhoro wa mbegũ. Ngai witũ nĩ ahandaga njĩra ĩrĩa mũndũ wake ekũgerera nĩ tondũ wa rũciũ. Na nĩ imeraga. Njĩra ĩyo nĩ imeraga. Ũguo ndũgetigĩre. Ũguo ndũkae kũmaka na ndũkae gwĩtigĩra. No hote kũũmĩrĩria andũ. Kũndũ kũrĩa twanagerwo ngero. Kũngĩ ndarutirwo Njukua-inĩ nĩ mũtungatĩri ũmwe mũnene mũno wĩ haha Utalini. Njukua-inĩ kũrĩa Ruai Kamuru. Njugĩte wagĩrĩire. Ũkakiuga nĩ ndĩramũira. Akĩnjoera na haha thutha narĩ na soja. Ngĩoywo ngĩigwo Njukua-inĩ. Acio matiagiririe ngĩhunjĩrie bara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo wekania ũguo nĩ hĩndĩ andũ magwethaga mũno. Ĩkoragwo arĩ njĩra ya Ngai. Hĩndĩ ĩyo wagerera ruo-inĩ na thĩna-inĩ, Ngai akoragwo ahandĩte mbeũ rũgendo-inĩ rũu. Na ahandaga mbeũ ya ruo, na mbeũ ĩyo ĩkũhingũraga maitho, mbeũ ĩyo ĩkũhingũraga matũ, nawe wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, no gataũkwo. Ndũkanathekerere mũndũ wĩ mbeũ-inĩ ya Ngai rĩrĩa arathinĩkanio kana rĩrĩa arathinĩkana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nyitĩrĩra mbeũ ĩyo yahandwo nĩ Ngai rũgendo-inĩ rwa mũndũ, tondũ nĩ mbeũ ya ruo. Ithuĩ tũwĩtaga thĩna, no nĩ mbeũ ya ruo ngũhethirie ũmũthĩ, tondũ nĩ kamera rũciũ. Ona nĩ meru. When God interrupts your journey, ndokaga na thayũ. Ngai agĩũka kũrathimana, to nginya ahũthĩre thayũ, nĩ ahũthagĩra violence. Tondũ nĩ Ngai. Na nĩ Ngai mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa ithe witũ Paulo, rũgendo-inĩ rwatũmwo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, maruo na mathĩna marĩa agereire thĩinĩ wamo marĩ mbeũ. Tondũ nĩ matũmaga andũ aingĩ magĩe na hinya. Mbeũ ĩyo nĩ ĩkũraga na ũmũthĩ. Na mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, githĩ tiguo mũroinire. Na reke ngwĩre mbeũ ya ruo rwa wĩra wa Ngai ndĩthiraga. Tondũ ĩtũraga arĩ ũira. Hallelujah. Ngai witũ aromũrathima. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atomo 16 kwambĩrĩria harĩa 6. Atĩ nao Paulo magĩtuĩkanĩria bũrũri wa Ferugia na Galacia nĩ gũkorwo nĩ makanĩtio nĩ Roho Mũtheru atĩ matikae kũheana ũhoro wa Ngai kũrĩa Asia. Nĩ makanĩtio nĩ Roho wa Ngai kũheana ũhoro wa Ngai kũrĩa Asia. Mwathani arogocwo mũno. Na marĩkia gũkuhĩrĩria Musia, makĩgeria gũthiĩ na mbere matonye Bithunia. Ĩndĩ Roho wa Jesu ndaigana kũmetĩkĩria. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga magĩkĩhĩtũka Musia, magĩtherera magĩkinya Teroa. Nake Paulo akĩona kĩoneki ũtukũ, agĩkĩona mũndũ wa Makedonia arũgamĩte akamũthaitha akĩmwĩraga atĩrĩ, ringa ũke gũkũ Makedonia ũtũteithie. Ferugia ũhoro warĩ mũkinyu, Galacia ũhoro warĩ mũkinyu, na no wabataraga gũkindĩrwo na gwĩkĩrwo hinya. Makĩgeria gwĩthurĩra ta Jona, makiuga rĩu na tũkũgerera kũrĩa Musia tũtonye Bithunia, no ĩndĩ Roho wa Ngai ndaigana kũmetĩkĩria. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga makĩhĩtũkĩra Musia,
magitherera magikinya Teroa. No me kuu Teroa matu mao makĩigua mũgambo wa Ngai. Kĩoneki kĩa Ngai gĩkĩoneka. Kwaya gũkorwo ferugi ĩrĩa ũrahĩtũkĩra tikuo Ngai agũtũmĩte. Garaci ĩrĩa ũrahĩtũkĩra tikuo Ngai agũtũmĩte. Ĩcia kũrĩa ũrathiĩ, kũrĩa kũrĩ ũtonga mũnene, tikuo Ngai agũtũmĩte. Ngai nĩaingĩrĩire rũgendo rwaku no ndũrataũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Paulo magĩkoma akĩona mũndũ wa Makedonia arũgamĩte akĩmũthaitha. Akĩmwĩraga atĩrĩ, ringa ũke gũkũ Makedonia ũtũteithie, tondũ Makedonia nĩ kwabataraga ũteithio. Nĩ kũrĩ ng'endo nyingĩ mũno ariũ na aithe witũ tũthondekaga itakoragwo na Ngai. Nĩ kũrĩ ng'endo nyingĩ mũno na mabũrũri maingĩ mũno tũthiaga matakoragwo na Ngai. Na nĩkĩo kaingĩ gĩtũmaga mũndũ oimagaraga agacoka kĩbege. Mũndũ oimagaraga agathiĩ akendio rigithathi tondũ ndarĩ na Ngai. Mũndũ oimagaraga agathiĩ gũthira tondũ Ngai ndarĩ rũgendo-inĩ rũu. Ĩtĩkĩra Ngai aingĩrĩre rũgendo rwaku. Ona rwagĩa na thĩna na rwaritũha nĩ mbegũ. Na mbegũ ĩno nĩ ĩmeraga na nĩ ĩgethagwo. Nĩ ĩmeraga na nĩ ĩgethagwo. Hĩndĩ ĩmwe ndagereire challenges-inĩ cia mbaro cia kanitha ũguo, na andũ arĩa makĩrĩ hinya, na andũ arĩa makĩrĩ wathani mũnene. Kũrĩ gĩkundi gĩa athuri kĩanyitanire gĩa Gĩthũngũri. Makĩrana mwana ũyũ nĩ wa gũkũ gwitũ na nĩ ageragĩra ruo-inĩ wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ tũgũcokanĩra twethe njĩra tũthiĩ tũkĩarĩ atongoria ũguo mũroiga tiguo kũndũ ona itoĩ. Ũmwe wao akĩmera tigai, mũtingĩhota kũrũgama ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ egũtoria na nĩ mũkanjũria. Na kumanagia na rĩu mũthikĩrĩrie speech iria gũkorwo akĩaria. Ndarĩ hĩndĩ akwaria gũtorio. Ngĩkora rũgendo rũu rwarĩ na Ngai. Thĩna ũcio warĩ na Ngai. Nĩ Ngai wahandire mbeũ nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. Nĩ Ngai wahandaga mbeũ ĩrĩ mera tondũ mbeũ ya Ngai ndĩhunaga na ndĩũmaga. Mbeũ ĩyo handĩirwo ya ruo ĩrĩ ya gũcinĩrwo macini mwana wa njohi. Ĩrĩ ya kũgerera challenges-inĩ cia mĩthemba yothe. Ĩyo ti mbeũ ĩkũma. Nĩ wethe fertilizer, ĩyo nĩ fertilizer ũgũitĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũitĩrĩrie fertilizer mĩthemba yothe. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũhanda na DAP, double ammonium phosphate. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũitĩrĩria CAN, calcium ammonium nitrate. Ũguo nĩguo twathomaga. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũitĩrĩria euphoria nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ tũgunyũ na maũndũ tũrĩa tũngĩ. Bata nĩ gũtaũkwo Ngai e rũgendo-inĩ rũrũ nyitĩte. Ariũ na arĩa ithe witũ mũrotaũkwo kana Ngai nĩ akoretwo akĩ-interrupt na rũgendo rwaku rwa wĩtĩkio. Ũngĩtaũkwo ũguo maũndũ nĩ mahũthaga. Maruo mangĩ makoragwo arĩ fertilizer. Magerio mangĩ makoragwo arĩ CAN. Mathĩna mangĩ makoragwo arĩ euphoria. Ũkaroraga mũmera ũcio ũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩka gũkũ ũtakoragwo na tũgunyũ tũrĩaga mĩmera. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ihinda nĩ ikinyu tũtaũkagwo nĩ mbegũ cia Ngai twĩ rũgendo-inĩ. Itigũka irĩ mbegũ cia nyama. Itigũka irĩ mbegũ cia mũkimo kana cia mĩthemba yothe. Ĩgũka irĩ mbegũ ya ruo na yahandwo andũ othe nĩ mekũmenya. Na andũ acio no magekĩra ũira moige na nĩma mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Na ni ugeragio ruo-ini witikio-ini ukihandwo. Na Ngai angĩingĩrĩra rũgendo rwaku, menya nĩ akwendete. Mwathani arogocwo mũno. Ngai angĩingĩrĩra rũgendo rwaku, menya nĩ akwendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya andũ makũgĩrage magakwĩra atĩrĩrĩ, haiya ũka gũkũ gwitũ ũhunjie kiugo kĩa Ngai, ũka bũrũri ũyũ ndege nĩ ndĩhe, mĩkawa nĩ mĩkombore, ndũgathiĩ kũheo ũikaro nĩ arĩa ithe witũ kana ariũ ithe witũ. Ningĩ thiĩ kũhunjia mabũrũri ma nanja nĩ ngathi ngerĩhĩra mũkawa, ndikwenda kũheo ũikaro nĩ mũndũ. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti mũthĩni, ndangĩremwo nĩ kũrĩha mĩkawa mwaka kana nuthu mĩeri 6. Ndiĩtĩkĩtie Ngai mũthĩni, ndinde hau ngĩgia andũ. Na kwanja rĩngĩ wahota gũthiĩ wĩkore moko-inĩ ma mũguĩmi kana ma mũtegi. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ihinda nĩ rĩgũkinya, itũũra rĩgũthaithe ũka ũtwarĩrĩrie, nĩ tũgĩte na thĩna. Na ihinda rĩu nĩgetha rĩkinye, no nginya nawe wĩtĩkĩre Ngai aingĩrĩre rũgendo rwaku, na wonekane na ũhandwo wĩtĩkio-inĩ, ũhandwo hinya-inĩ wa Ngai, na ũhandwo thayũ-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũrutwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai angĩndũma bũrũri wa Canada mũthenya wa ũmũthĩ, ndirabatara kũgia acirika akwa. Nĩ aprovide nginya mbeca cia mĩkawa. Ti gũthiaga gũikara gwa single mother kana gwa single lady. Niĩ nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo. Mwene kũnjĩta nĩ aprovide indo cia kũruta wĩra. Gũtirĩ mũthigari wĩtũmaga wĩra na uniform yene. Ngai andũma bũrũri wa USA, ndirabatara gũthiĩ kũgia Margaret wa Gatua kana Mary Ndirango. Ndirabatara kwĩikaria na indo ciakwa. Mwene wĩra akĩheanĩte, nĩgetha itũũra rĩgagwathĩkĩra na rĩgakũigua, na ũhoro ũgakinya ũrĩa wagĩrĩire, na ũkareka kĩrĩndĩ gĩkĩmenye ekũrĩa aikaraga mũkawa-inĩ ũrĩa, thikũ iria gũikara kuo. Tigai kwenda gũtũũra mũheagwo, ona inyuĩ handagai ahunjia. Nĩkĩo mũgũaga. Mwathi na kũu mũkamũkĩrwo nĩ atumia, aini mwathi na kũu mũkamũkĩrwo nĩ atumia, angĩ makamũkĩrwo nĩ athuri. Mbeũ ya rũgendo rwa Ngai ũkamĩthatia. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩa ithe witũ. Etĩkĩria Ngai aingĩrĩre rũgendo rwaku. Ũmũthĩ ũyũ kuona nĩ thĩna, rũciũ ũgakorwo arĩ ũira, rita rĩa gatatũ gũkorwo kĩgetha. Mwathani arogocwo. Rita rĩa gatatũ gũkorwo kĩgetha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na arĩkia kuona kĩoneki kĩu, tũgĩitĩka o rĩmwe gũcaria njĩra ya gũthiĩ Makedonia, nĩ gũkorwo nĩ twemenyire. Nĩ wega kwĩmenya, ariũ na ithe witũ, hatarĩ nganja atĩ Ngai nĩ atwĩtĩte tũkahunjĩrie andũ akuo ũhoro ũrĩa mwega. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ matũũra megũkũrega ũmũthĩ, kũrĩ matũũra ũtekũingĩra ũmũthĩ, no hurũka weterere wone kĩoneki gĩa ũtukũ, weterere wone kĩoneki kĩa Ngai, kĩrĩa andũ ake Ngai aguũragĩria andũ nakĩo. Tingĩthiĩ kũhunjia ngeraga andũ njikĩria itigiti, na atĩ nĩ Ngai ũndũmĩte. Ndũmirwo nĩ Mwathani anjĩra thiĩ ngahunjie kũrĩa Massachusetts, Boston, na Ngai ũcio ndanahe tigiti. Nĩ ahe tigiti na mbeca cia gũikara matukũ marĩa arenda njikare, na ndikagie kanitha wa Ngai. Noguo nĩguo kũhana. Atĩ nĩguo mamenyire hatarĩ na nganja Ngai ekwendaga mathiĩ itũũra rĩrĩ, Bwana asifiwe sana, rĩa Makedonia.
atĩ nĩ twamenyire hatarĩ nganja atĩ Ngai nĩ atwĩtĩte tũkahunjĩria andũ akuo ũhoro ũrĩa mwega, tondũ kĩoneki nĩ kĩonirwo nĩ ndungata ya Ngai Paulo. Atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ũkoga tũhunjĩrie kũrĩa Makedonia na ũke ũtũteithie ũtũkũre. Mwathani arogocwo. Makĩmenya Ngai rũgendo-inĩ rũrũ rũngĩ ruma rwitũ. Kaingĩ nĩ twĩritũhagĩria njĩra, nĩ twĩritũhagĩria mĩthiĩre, ona Ngai atũhũthĩirie. Kũingĩ twanahũthĩra gĩthũri nĩ kwaga gũtaũkwo. Kũingĩ twanahũthĩra njĩra cia wara nĩgetha tũkinye o tũiguĩke nĩ tũrakinyire kũndũ kũna. Kũingĩ twanahũthĩra maheni, no ũrathiĩ atĩ kũhunjia ũhoro wa ma. Ũngĩhunjia atĩ ũhoro wa ma ũhũthĩrĩte maheni gũthiĩ kũndũ kũu. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ta Jona kũrĩa amũrĩirwo athiĩ akahunjie. Amũrĩirwo Nineve, nowe akĩyamũrĩra Tarisisi. Ngai akĩmenya nĩ ngũingĩrĩra rũgendo rũrũ nĩgetha mũndũ ũyũ amenye nĩ niĩ njĩtanaga. Rĩrĩa thĩna wokire nĩho aririkanĩire Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndacenjagia njĩra ciake, niĩ nĩ niĩ njenjagia. Ngai ndacenjagia njĩra ciake, we nĩwe ũcenjagia. Na ndona kĩndũ kĩendete kũiguĩrĩrwo tha ta ahunjia. Ahunjia mendete kũiguĩrĩrwo tha na kũheo ndĩrĩ ũmwe ahunjia nĩ mũkũrũgama ta arũme ki. To nginya ũkuo nĩ mũciĩ fulani nĩgetha ũthiĩ ũkahunjia Amerika. To nginya ũkuo nĩ mũciĩ fulani nĩgetha ũthiĩ ũkahunjia Germany. Wĩhande ta mũndũrũme ki, tũrũĩrĩre gospel. Bwana asifiwe sana. No gathikĩrĩria Ngai wega. Tondũ angĩ maroima Kenya magathi kũgũa, marĩikania na atumia ao gũkũ, matiendaga kũigua ngiuga ũguo. Rĩu we kũrĩa ũmenye ndathiĩ gũthũkũma. Mũtumia ũcio wona njoya we no mbeca ndĩgũikagĩria, we ũgakaga gũkũ ngũhika mĩaka 5 njoke njũke. Na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake arenda twarie ũhoro wa ma. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũkendia ũrigithathi wa iheo cia ũini, ũkendia ũrigithathi wa iheo cia ũhunjia, tondũ ũhũthĩrire njĩra ya wara. Paulo mageririe kũhũthĩra, magĩkorwo kũrĩa metĩtwo nĩ Makedonia. Rĩrĩa mahurũkire nĩ kũnoga, Ngai akĩmahingũkĩra igũrũ. Igũrũ rĩkĩemũka, ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1. Igũrũ rĩkĩemũka rĩkĩmũhe ũhoro. Kĩona mũndũ ũroka kũmũthaitha, kũu mũrathiĩ gũtibataranĩtie ũmũthĩ kana ihinda rĩrĩ. Ũkai Makedonia, tondũ nĩkuo kũrabatara ũteithio wa narua. Kaingĩ twendaga gũthura ithuothe gũthiĩ USA, tondũ kwĩ mbia nyingĩ. Tũthura gũthiĩ Canada kana UK tondũ kwĩ mbeca nyingĩ. Woi Saudia itũĩ, woi Iraq itũĩ, woi Baharini itũĩ, woi. Ti kaingĩ ũngĩigua mũndũ atũmĩtwo Saudia nĩ ũgũitwo. Thikĩrĩria Ngai wega, tondũ twendaga gũthiĩ kũrĩa kwĩ mathunya. Rũgendo rwaku ĩtĩkĩria Ngai arũingĩrĩre. Ĩtĩkĩria Ngai arũingĩrĩre. Na niĩ ngwĩre ma, na njaragia ũguo mabiũ tondũ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Hallelujah. Ndikũnogia kanitha. Ndikũnogia kanitha ona ngĩambĩrĩria kũhunjia mabũrũri ma nanja. Ndikũnogia kĩrĩndĩ. Ngai nĩ ahingũre njĩra. Bwana asifiwe sana. Na irathimo iria Ngai atũrathimĩte nacio nĩ nyingĩ. Ona cia kwarĩria rĩera no rĩgũkue. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩtĩkĩria Ngai aingĩrĩre rũgendo rwaku. Ĩtĩkĩria Ngai mũtumia ũyũ aingĩrĩre rũgendo rwaku.
ndugathi kwendio rigithathi, ndugathi kwendio honokio. Tuiwe haya oimire guku Kenya agithie Mwega, agicoka cokire agikundaga kanini. Ona njigua riri nona mutumire mukuru wana hari uguo kienda haria kienda, tondu rugendo ruti Ngai wahaririirie. No cio ti mutumia uria wateithitie Elisha kana Elijah. Ucio ni wa gukumuramura na agakuhingica meciria o andu gucoka kwa ndwanyu. Itikira Ngai ingire rugendo rwaku na agutongorie. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ndugetikire go compromise. Ngai uria twitikitie ni Ngai, na ni Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Na imuhunjia tiga gutinda gukenda nithekagio muno ringi ni Margaret gatua kinjira riu bishop ngiambiriria kurira ri ithi na ithi tugwika atia ingekuo no kirira tianga ni ugereire ruo-ini watua gutuika mundurume ki rugendo-ini rwa Ngai rwaku na Ngai. Watua gutuika njamba ki wira-ini uria hetwo ni Ngai. No tiga kwenda kuruta wira ukiguagirwo tha. Na riu ni ngwendaga kuthaitha ariu na areithe witu hote kuona mbeca cia ndege. Wacenjia nginya thauti. Ucio ti Ngai ugutumite. Tau na ingitumirwo ndumirwo munabii wa Ngai. Ni thikagiriria. No angenjira na uhe tigiti. Ngai ucio gugutumite. Ni ndekujirite nguhe tigiti. Tonda nagitumanirwo. Na Ngai atumanaga kuria atumanagira andu aria endete. Me rugendo-ini rwake. Ngai aingiriire rugendo-ini rwa mundu wake. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai itikira gukorwo hamwe na ithui rugendo-ini ruru. Na Ngai akorwo nawe rugendo-ini ruru. Challenges moritu mari ugukorwo ukigera thiini wamo ni mahuthu tondu ni mbegu ya Ngai. Dio ikana ni urataukwo tabotiga kwita mbeu ya Ngai tondu nduhitukite kigeranio kia mbeu ya Ngai ya mathina na magerio. Na kuu kumwe ni hutagia ngacoka ngahurirwo thimu ngerwo he handu uhutirie tondu na ni guku ndokire ngiaga maratathi na riu ngiagikire atia mundu wa Ngai na twiritwo tuhuthagire hakiri. Huthira ciaku wi wiki cia urimu. Wendio rigithathi ni ndikwendio rigithathi wakwa. Ngai witu ni mwihokeku muno. Hallelujah. Kio kia Ngai kiroiga atiriri. Andu aya magitikia hatari nganja ati Ngai ari hamwe nao. Hallelujah. Taingira thiini wa Atomo 16 tuingira thiini wa laini ya 14. Na riri mutumia umwe wetagwo Rudia agituigua uria wari mwendia wa rangi wa ndathi nake ari wa itura ria Thuatira. Na itura ria Thuatira ni tuthomete muno horo wario thiini wa kuguuririo 2. Na muhoi Ngai nake Mwathani agituma ngoro yake yende guthikiriria ndeto iria ciaheanagwo ni Paulo. Uyu ari mubiacara na Ngai ni aritie muno thiini wa kirikaniro-ini gikuru na kirikaniro-ini kieru uhoro wa atumia aria mari igweta na aria mari hinya na aria marutaga biacara makanyitira wira wa Ngai. Na Rudia ari umwe mundu gwitwo Dorokasi na ritwa riu gitaurwo agetwo Tabitha ari wa keri. Ndimatarite ngona mari atumia 8 Biblia-ini magwetagwo mari hinya na mari uhoti wa kuhota mathagwo ni Ngai kuma kirikaniro-ini gikuru nginya uria wakagira Elijah. Umenye ni mutumia wari mutongu arera murume ihi ni twakire mundu uyu wa Ngai nyumba haha na tumuhandire gitugi ni kirathimo. Atumia aria manarathimo ni Ngai makanyitira andu a Ngai mekuo genuine matari no horo wa waganu.
Matikunyitirira nigetha twagane nao. Matigukunyitirira nigetha mwihie nao. Marakunyitira ni tondu wa ndumiriri ya Ngai. Tondu Ngai ni akoragwo na matigari make. Na inyuĩ ndĩretikia mwĩ matigari ma wĩra wa Ngai. Andũ mangĩnyitirĩra wĩra wa Ngai gũtarĩ kĩndũ marenda kũrĩhwo. Ngai aroingĩrĩra rũgendo rwaku. Ngai aroingĩrĩra njĩra ciaku ciothe iria ũkũgerera. Ona wagerera moritũ-inĩ wĩtĩkie atĩ nĩ ũkumĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rũgano rũrũ rwa Paulo rĩrĩa oirwo nĩ meri arĩ ta muohwo, rĩrĩa marĩ meri-inĩ rĩ, meri nĩ yatũkire. Nĩ challenges. Meri nĩ yatũkaga na to meri yatũkaga, ona andũ nĩ matũkanaga. Challenge ĩkoneka gũkonekaga ta gũtarĩ Ngai. Meri nĩ yatũkire, no andũ nĩ mahonokire. No mahonokire na ũndũ wa mũgambo wa Paulo. Atĩ andũ aya matikũra, no merikabu nĩ ĩkũra. Mwathani arogocwo. Mũgambo ũrĩa waragia rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ umanĩte na kũrĩ Ngai ĩkoragwo arĩ prophecy. Na nĩ hingaga na ndĩikaraga ĩtahingĩte. Icio ti prophecy iria cia gweterera. Na ici tikoragwo ci cia kuoya raini. Ikoragwo ci cia hau hau to nĩ kwĩhu. Kwĩ hĩndĩ matũkanire na Baranaba. Tondũ Baranaba nĩ endete mũno ũhoro wa andũ atongu. Akiuma mũndũ ũgwĩtwo Johana Mariko thutha. Paulo akĩmũria mũrũ wa ithe witũ, githĩ ndwaririkana mũndũ nĩ atũtiganĩirie rĩrĩa wĩra warĩ mũritũ? Ũguo kwĩ hĩndĩ wĩra ũritũhaga rũgendo-inĩ rwa Ngai. Ngai akĩingĩrĩra rũgendo rwaku. Ngai akĩ-interrupt nawe rũgendo-inĩ rwaku. Rũgendo nĩ rũritũhaga, to nginya rũhũthe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩa gĩgũtongoragia destiny-inĩ yaku nĩ challenges. Ũguo wambĩrĩria kuona challenges ũkamenya Ngai hamwe na niĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Ĩno nĩ seed number 1 ya Ngai. Na Ngai agakorwo e Ngai. Nawe ũgatua matua mega na marumu ma kũrũgama. Ndũkamake ũrĩa andũ mekwaria. Igenyo no nginya ũrĩigĩrĩrwo. Mbara no nginya ũrĩhũrwo. Kũmenwo no nginya ũrĩmenwo. Kwona maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Mathayo 10 atĩ ona andũ arĩa makũgĩtagĩra hinya rũgendo-inĩ nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Nake Paulo akĩaria akiuga andũ arĩa mamũgĩtĩire hinya nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ ithe witũ. Na tio. Rũgendo no nginya rũritũhe rũrĩa Ngai aingĩrĩire. Nĩ ũkũrekereria Ngai aingĩrĩre rũgendo rwaku nĩgetha ũtuĩke apostle mwega, nĩgetha ũtuĩke bishop mwega, nĩgetha ũtuĩke pastor mwega, nĩgetha ũtuĩke reverend mwega rĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩria Ngai aingĩrĩre rũgendo rwaku. Na nĩ ũkũmũhe kanya. Mwathani arogocwo mũno. Kana ũkwambĩrĩria kwenda kũiguĩrwo tha. Ũngĩkorwo na wambĩrĩria kwenda kũiguĩrwo tha, ũkamenya nĩ muoranwo na Ngai. Rũgama na ũrũme, rũgama na ũcamba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũteithio wa wara tigana naguo. Staircase cia gũkwambatio kinye itarĩtwo nĩ Ngai tigana nacio. Menyerera ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Ngai aingĩrĩire rũgendo-inĩ rwaku. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũrore thĩinĩ wa raini haha ya 27. Tondũ ndũĩ watũmire nginya Paulo maikio korokoro-inĩ. Na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Tũũtungate wega na twarie wega na ndũgetigĩre kũrũgama. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ,
nake munene wa korokoro arikia kugurumuka. Haleluya. Nĩ harĩ ũndũ mũrenda gũkũruta ndagĩka ĩmwe tu. Tanĩrĩra kiugo kũgurumuka. Kũrĩ thũ igũkomio nĩ Ngai nĩgetha wa mbere ũhote kũgoca, ũhote kũhoya, na ũhote kuohorwo. Nake mũnene wa korokoro arĩkia kũgurumuka toro, na ona atĩ mĩrango ya korokoro nĩ mĩhingũku, agĩcomora rũhiũ, agĩtigaria hanini eyũrage, nĩ kwĩgereria atĩ no gũkorwo andũ othe nĩ morĩte. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ĩndĩ Paulo akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, menya wĩgere ngero, menya wĩĩke ũũru, nĩgũkorwo ithuothe tũrĩ oho. Nake arĩkia gwĩtia matawa akĩguthũkana thĩinĩ akĩinainaga nĩ guoya. Akĩgũithia thĩ, thũ ikĩgũithia thĩ harĩa Paulo na Sila marĩ. Magĩcoka akĩmoimia nja akĩmoria atĩrĩ, athuri aya, ndĩkĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo honoke. Haleluya. Ũrũme nginya wĩ korokoro-inĩ ũtekwenda kũiguĩrĩrwo tha. Ũrũme Ngai agakomagia thũ nĩgetha ũkahota kũhoya. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai aingĩrĩra rũgendo rwitũ. Ngai agerera njĩra-inĩ iria tũgereire, korwo arĩ hamwe na ithuĩ, ndũkamakio nĩ njũĩ iria gũtũngana nacio. Ndũkamakio nĩ mĩaki ĩrĩa gũtũngana nayo. Ndũkamakio nĩ ithukĩ iria ciĩ njĩra. Ngai aingĩrĩra rũgendo rũrũ. Ndũkae kũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, bata nĩ gwĩtĩkia, na ndũkende kũiguĩrĩrwo tha. Kiugo kũiguĩrĩrwo tha. Wĩ mũndũrũme tiga gũikara ta mũtumia, ona wĩ mũndũrũme mũhunjia tiga kwenda gũikara atĩ ũkĩheagwo kĩhoyaga kama mwanaume. Wĩ mũtumia ikara wĩ mũtumia ngatha. Wĩ mũtumia ndungata ya Ngai ikara wĩ mũtumia ndungata ya Ngai, ũtegũtinda ũkĩmaka. Bata nĩ gwĩka wega ũrĩa Ngai arenda, tondũ Ngai atwarana nawe rũgendo-inĩ rũrũ. Ndũgecirie maũndũ megũthinywo we. Kĩgeranio gĩa kũhanda wĩtĩkio nĩ challenge. Kĩgeranio gĩa kũhanda ũrũme nĩ challenge. Mbeũ ĩyo no nginya ĩhandwo na no nginya ĩmere. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩrĩa waingĩrĩra ng'endo citũ, ithuĩ tuonaga arĩ ruo, tuonaga arĩ mathĩna, no nĩ twataũkwo ũmũthĩ nĩ mbeũ ĩmeraga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ wĩtagwo Ngai. Marathime riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao. Reke twatua gũtuĩka arũme tũtuĩke arũmeki, twatua gũtuĩka atumia tũtuĩke atumia ngathaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩra ũyũ nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku. Ũtungata ũyũ wa Jambo Radio nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra kũigua tha na ũhũthie ũtungata ũyũ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega gũkinyia hau rũgendo rwatũmwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Njokerie Bwana wa Njohi nake agĩtwathe na atwĩre hau hangĩ nĩ atĩa. Ngai amũrathime arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa Facebook, inyuothe mũrĩ arathime, ona arĩa maratũthikĩrĩria marĩ bũrũri wa Amerika thĩinĩ wa mĩtambo ya Jambo Radio. Ngai witũ amũrathime, ona arĩa matũhete kanya gaka, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, God bless you. Bwana wa Njohi nĩwe rĩu.
Archbishop nĩ tondũ wa gũcitwara wega ũguo na lesson njega ũguo na kĩhunjio kĩega. Rũgendo rũrũ rwatũmwo nĩ marĩ na maũndũ maingĩ mũno, na atũmwo nĩ mageraga maũndũ-inĩ maingĩ, mageraga mathĩna-inĩ maingĩ, no Ngai witũ akĩrĩ gĩtĩ-inĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngacokia ngatho mũno makĩria, kamũira njarĩtie mũno nĩ njikana hena mũndũ kwa Jambo Radio wĩna kaũndũ angĩenda gũtwĩra, kana mũndũ ũngĩenda kũigua Bishop, no kũhingũrĩra mĩtambo kwa ihinda rĩrĩ nĩgetha ũgĩke guo angĩkorwo wĩ hau. Na indo ingĩ nĩ macuma mũno na nĩ ũkwenda kũigua Archbishop kana ũheane insight yaku ya kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, no hihinya star 5 nĩ gũcokia ngatho, nĩ gũkena mũno makĩria ingĩona mũndũ ũmwe kana erĩ. Ngai arocenjia mũno thĩinĩ wa rũgendo rũrũ, na makĩria mũno arĩa tũragĩtungata nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ, ona tũcemania na mathĩna, Ngai aragĩtũteithia nĩgetha tũgathiĩ na mbere na gũkĩhanda wega, ona gũthiĩ na mbere na gũkĩrũgama na ũhoro ũrĩa wa ma na ũrĩa ũkĩrĩ wa kĩhoto. Hena mũndũ hihi kwa Jambo Radio angĩkorwo eho, no hihinye star 5, na angĩkorwo hatikĩrĩ njake njokie ngatho mũno makĩria Archbishop nĩ tondũ wa gũtũkaĩra. Okay, ndona Madam Margaret Madam Margaret, good morning, karibu sana. Good morning, good afternoon to you. Yeah, ndagũthaitha inyuothe andũ a Jambo Radio na ndagĩithia Bishop. Ndageithĩka mũno. Nĩ thengiũ mũno Bishop, ona nĩ ũndũ wa gũtũtwara, ona tũtiagĩrĩirwo gwĩtigĩra, tũtigĩtĩkagĩre mũno kwenda gũteithio. No wega ũguo watũmenyithia atĩ nĩ kũrĩ mbara nyingĩ ciũkaga hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gũkũruta rũbũrĩ ũrĩ. No rĩu njugaga ndũngĩgĩikara o hau wĩthikĩre, you have to take a move. Gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga o ũguo na gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ thogora. Ũguo nĩ thengiũ nĩ thogora ũrĩa mũrutĩte wa njohi, ona kũhingũraga Jambo Radio nĩgetha tũkaigua kiugo kĩa Ngai, ona Bishop na arĩa angĩ othe maingĩraga agatũmĩrĩria na magagĩtũhe kiugo kĩa Ngai, tondũ maũndũ ma thĩna no ma kahinda kanini. Ona mbeca ici twĩgangaraga nacio, ona mawĩra, ona niĩ ũrĩa nyonete ihinda rĩrĩ, ona TBR, what we just need is put your life in order with God. Awerekereria he Ngai maũndũ mothe no marĩkĩkaga mega. Andũ makũrora makoiga wa nĩ ũyũ nĩkĩ, ati nĩ riri ya Ngai. So thengiũ mũno, na Ngai akũrathime Bishop akũhe ũngĩ mũingĩ, na nĩgetha ũhote gũtũtara na nĩgetha tũkohoka mũndũ agethuthuria tũmakinya na nĩgetha tũcokerere Ngai. Otherwise nĩ ndakena mũno, nĩ ndarathimwo na Ngai amwĩke wega na amũtũrie wendo-inĩ wake. Thengiũ mũno. Asante sana. Thengiũ mũno Madam Margaret, nĩ kũigua kuma kũrĩ we, nĩ really appreciate. Wacokeria Ngai ngatho nĩ makiuga nĩ gĩagĩtũkinyĩra. Maitũ witũ Madam Felicitas, niĩ njĩtĩkĩria ndigagwĩta Madam, njĩtĩkĩria gwĩte ngata Ngai. Karibu sana maitũ witũ hao yuva sie sana. Mungu ni wote. Amen. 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 Ndio ikulinda maitũ witũ. Wega biũ. Amen. Nĩndakena mũno. Nĩrĩga Jambo ndaigagĩra ngatwara gĩtirĩ Jambo gũtirĩ Jambo no ndacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ihinda rĩaguo, na ndacokia ngatho mũno. Niĩ ona ndĩra Ngai thengiũ atĩ ũmũthĩ ngiuga atĩ ũmũthĩ tondũ hĩndĩ ĩngĩ ndĩrahingũra ũmũthĩ ndikũhingũra. Niĩ nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo na gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Bishop Mũthuri Mwathani akũrathime. Amen. Ndũgũ itũmĩka ũmũthĩ ũnjarĩrie. Ngai arokĩgocwo. Igota njũĩ no tuga ĩtemũthurĩte nake akiuga hutia atĩa. Tondũ Mwathani akwerekeire gĩthomo kĩu gĩothe harĩ niĩ nĩgetha njĩkĩre hinya na hote na niĩ kũruta wĩra wa Ngai itarĩ na guoya. Nĩ ndakena mũno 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 mũno. Kĩu nĩ kĩhunjio kĩega mũno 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 mũno. Na tiga ũguo wathiĩ ũkĩhunjia hau, wathiĩ ũkĩhunjia bara-inĩ, ũgĩthiĩ ũkĩhunjia nginya shopping-center. Tũngĩkwenda o ũguo kĩrahunjio thĩ yothe, kĩiguo nĩ thĩ yothe Mwathani aroteithia mũndũ wothe wendete Ngai na kũruta wĩra wa Ngai aigue ciugo icio, tondũ nĩ ciugo ciĩna hinya mũno na ũtaarani mũnene mũno, na kwĩrutĩra harĩ Ngai, bata wa kwĩrutĩra harĩ Ngai na bata wa kwĩneana harĩ Ngai na bata wa kũruta wĩra wa Ngai ũtegũcoka na thutha na ũtagwĩciria atĩa kana atĩa.
tondu maita maingĩ wa Ngai ũrathitwo nĩgetha mũndũ onekere akũ-benefit kana nĩkĩ kĩ hau mbere no kiugo kĩu nĩ gĩatũtara wega mũno atĩ macio mangĩ we waruta wa Ngai macio mangĩ ũgatigĩra Ngai nake Ngai agakũrutĩra wĩra na njĩra ya magegania nginya andũ marigagwo nĩ wewe no nĩ Ngai ũraruta wĩra thĩinĩ waku. Ngai arokũrathima na gwĩka maũndũ mega nĩ wandathima na na kĩrathimo kĩnene mũno mũthenya ũmwe. Naga nĩ ekũrathima thikagĩthire na ũrĩa nĩ ekũrathima mũno Kapteni Wanjohi nĩ wĩra mwega mũno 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 wa mũthenya ũmũthĩ tondũ ingĩaga mũthenya ũmũthĩ ngĩkĩhanaga andũ nĩ ingĩũrĩire na nĩkĩo Mwathani arakwendaga njage nginya rĩu mũrathima na mũingĩ wega na wandĩkĩria indo cigo icio ningĩ no arathimwo tũkĩrathimwo. Amen. Mwathani athocwo. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno. Amen. Yes, Bishop, please. Ngai witũ arathime ndungata icio ciake na Ngai akũrathime mũno Bwana Wanjohi, na nĩ wega nĩ tũkenaga tũiguĩte andũ magĩtwarĩria word of encouragement, tondũ kiugo gĩa gwĩkĩra mũndũ hinya nĩ ta mũtumia maternity akĩrwo push push push, na nĩ ũgũkena. Ũguo word of encouragement ĩtwĩraga thiĩi na mbere, thiĩi na mbere, thiĩi na mbere, push on push on push on. Na ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ mwega mũno mũno na wa gũtĩĩrwo Ngai. Ngai amarathime mũno na Ngai eke atumia acio maũndũ mega, na arĩa angĩ othe marathikĩrĩria mĩtambo ya Jambo Radio marĩ state-inĩ iria marĩ bũrũri wa Amerika. Ngai amũtoranĩrie mũno mũno na amwĩke wega. Na ithuĩ tũrĩ gũkũ bũrũri wa Kenya tũrĩ arathime no tuonete hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũgũkena nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai na rũgendo rwitũ Ngai aingĩrĩre akorwo thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rũrũ. Ngai akũrathime Bwana Wanjohi, na niĩ ngeithi ciakwa ndũkĩgeithie Margaret Gatua na Madamu ũcio, na ũngeithĩrie Mr. Gĩtaũ mũno, no mwĩre nĩ akirĩte mũno na Ngai amũrathime. gwĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩre na njĩra ta ĩyo ĩtume touch our heart ona kũigua atĩ kiugo nĩ gĩakinya kũrĩ ngoro citũ. Ũhoro ũcio nĩ wa gũtĩĩra Ngai mũno na ũhoro wa gũkenera Ngai mũno. Thengiũ kũrĩ Madam Margaret nĩ gũtwarĩria rũciinĩ wa ũmũthĩ, na ndungata ya Ngai Madam Felicitas, thengiũ nĩ gũtũtungatĩra na nĩ watungata Ngai na njĩra njega na ndarathimwo mũno nĩ tondũ wa ũtungata waku. You are a blessing in our generation. Ũcio nĩguo irororo wa mana, ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩkuo. Madam Felicitas nĩ aratungata Ngai na njĩra nene mene. Ona arĩ bũrũri wa nanja, she is really serving God very well. Na ndakenire mũno na nĩ gũtungata hamwe naye mũthenya ũcio. Koguo thengiũ mũno ndungata ya Ngai na arĩa othe makĩrĩ mĩtambo-inĩ ũcio na ũmũthĩ. Thengiũ mũno Bishop kamũira ngũnengereirie mwaro. Ndaigua nĩ wega tungwete ũũ, ndiũĩ kana maitũ nĩ akũnjĩtĩkĩria ngwete ũũ, no nĩ ngweta gũtarĩ gũtinda ngĩthathaũra mũno. Nĩ wega rĩrĩa Ngai akũhe kanya gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ, ũgetĩkĩra gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ. Na ndĩrauga ũguo nĩ tondũ Madam Felicitas in one way or the other Ngai nĩaramũteithirie na aratuĩka wa kĩrathimo kĩnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. In a way ndigũtinda ngĩ-explain mũno, no nĩ wega rĩrĩa Ngai akũhe kanya na mweke wa gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ĩtĩkĩra gũtuĩka kĩrathimo ũrĩa Ngai witũ agũgũteithia, because kuma hĩndĩ ĩyo I have seen the faithfulness of the Lord na nĩ nyonete njĩra ya magania mũno makĩria. Kwa ihinda rĩa mĩeri kenda rĩu thaa ici kĩndũ mĩeri kenda, because right now we are in August, Jambo Radio ndĩhota gũkorwo ĩkĩndĩhĩra wifi, ndĩhota gũkorwo ĩkĩndĩhĩra ona ciringi. Actually I have not received even a penny kuma kwa Jambo Radio for the last 9 months. Kuma the last time ndamũkĩrire kĩndũ kwa Jambo Radio nĩ mweri wa November mwaka mũhĩtũku.
karibu sana Archbishop. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩwe ũthuragĩra mũndũ itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra wake, na kĩoneki ona gĩtinyitagĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ, kĩnyitagĩrĩrwo nĩ mũndũ ũmwe tu ũrĩa Ngai amũrĩte na ũrĩa Ngai athurĩte. Ũguo Madam Felista, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Madam Margaret Wagatua, Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũre njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mĩtambo ya Jambo Radio, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega na Ngai witũ no ekũhotana. Nĩ ndĩretĩkia wifi ndĩgũtũgia bwana wa njohi, nĩ tũgũikara thĩ twarie ũhoro wa wifi ĩyo yage gũtũgia nĩgetha ndũmĩrĩri ya Ngai ĩkinyĩre andũ othe, na ndũgacokage mũhuko kũgũra wifi. Nĩ njũĩ Ngai no mwĩhokeku, njĩra ciake nĩ nyingĩ, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Madam Felista, ndũmĩrĩri yakwa no ĩmwe tu: mũndũ wothe ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakundio. No wage gũkundio tũmaĩ twa gĩkombe, ũkundanĩtie twa ngirathi, ũkundio na njagi ĩrĩa nene. No we wakundanĩtie tũmaĩ twa gakirathi. No ũkundanie na maĩ ma njagĩ, ũkundanie maĩ ma njagĩ, wage gũkundio maĩ ma njagĩ, ũkundio maĩ na nduramu, tondũ Ngai ũyũ nowe mwene indo ciothe. Nĩ kũrĩ rĩngĩ ũndũ mbeca ingĩaga gũka ona ũrutĩte mbeca, no Ngai akwehererie mĩrimũ yothe mĩũru ĩrĩa ĩhũthagĩra mbeca, Ngai akwehererie memenyi. Ũguo ũtungata ũyũ ndũrĩ handũ ũragĩra na ndũrĩ handũ ũthinĩkanaga. Nĩ wega, ũguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Margaret Gatua, nawe Ngai akũrathime mũno nĩ kũnyitĩrĩra Jambo Radio, na nĩ kũnyitĩrĩra na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, ona kũhoyagĩra mũno na kũnjĩra ndigetigĩre. Kiugo kĩu nĩ kĩnjĩkagĩra hinya mũno, na ngakorwo nĩ gĩkĩrĩte ndawa ya toro. Ndawa iria wonaga andũ makĩnyua cia toro nĩgetha makome. Ũngĩtũngana wĩ mũndũ wa Ngai na mũndũ akwĩra ndũgetigĩre, ruta wĩra wa Ngai, ĩyo nĩ dose enough, ĩtũmaga mũndũ akome na akome rĩngĩ, na hĩndĩ ĩyo wakoma igũrũ rĩgakwarĩria. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana wa njohi, Ngai akũrathime, no nyinyi ũyũ waku ũhande ũgĩ na ũhande ũmenyo, tondũ rũciũ nĩ ũkagetha na ndũrĩ hĩndĩ ũgũte njĩra-inĩ cia Ngai. Ngai athũire o wara, Ngai athũire o ũhinga, Ngai athũire maheni. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũtheru mũno, na Ngai ũrĩa niĩ hunjagia nĩ mũtheru, na nĩ Ngai ũtenda ngũĩ, nĩ Ngai ũtenda rũmena, nĩ Ngai ũtenda rũthũũro, na nĩ Ngai wendaga nginya mũndũ ũrerutanĩria. Kwĩrutanĩria gwaku nĩ kũhanda ũrahanda, rũciũ kũrĩ harĩa Ngai agagũkinyia, na Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. O harĩa Bwana Gĩtawarĩ, Ngai witũ amũkinyĩrie wega wake hamwe na nyũmba yake, na ngamahitha mũno. No harĩ madamu ũngĩ buataga mũno gwĩtwo Madam Hilda, onake harĩa arĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ciothe ndĩraria marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa USA, arĩa matungataga Ngai, na Ngai amarathime na meke wega. No ngenaga nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa YouTube gũkorwo magĩthikĩrĩria, gũkorwo makĩnyitĩrĩra, na nĩ njũĩ Jambo Radio rĩrĩa ndaingĩra ĩingĩraga thĩ yothe, tondũ nĩ ngoragwo na andũ aingĩ mwena wa Israel, nĩ ngoragwo mwena wa Saudia, nĩ ngoragwo na andũ Iraq, kũndũ gũgwĩtwo Spain ndĩ na andũ, Italy ndĩ na andũ, na angĩ ona matingĩraga woro-inĩ no makorwo magĩthikĩrĩria. Jeremani kanitha nĩ mũnene ũyũ wa Theophilus, na nĩ njũĩ Ngai witũ no arĩgĩtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩgeranio kĩrĩa tũingĩragia thĩinĩ wakĩo, ũkaingĩrĩra rũgendo rwitũ na ũkaingĩrĩra njĩra citũ. Nĩ twamenya atĩ nĩ mbegũ na nĩ meraga na ndĩhunaga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici, aya manyitĩrĩire mĩtambo ya Jambo Radio, ona aya manyitĩrĩire Bwana wa njohi na njĩra ya wifi. Tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Ndũkanareke mũndũ ahande kĩgongona-inĩ gĩkĩ akahunithia mũtũrĩre wake. Moko ma andũ aya matirĩhunithagia, moko ma andũ aya matirĩharaganagia, moko ma andũ aya nĩ gũcokanĩrĩria marĩcokanagĩrĩria. Na tondũ ugĩte wĩ Ngai na nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, confirm kiugo gĩaku,
iguru ria moko ma ndungata ici aya marugamaga na wira uyu mwathani na aria marugamaga na kiugo giaku ritwa riaku rirogocwo ndukanareke magie na merirwa riria mekuruta indo ciao kurugamirira wira waku ndukanareke mundu ona umwerire riumagariro-ini na ihundukiro-ini ndahitha ũtungata ũyũ wothe thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndawĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru ndekĩra rũirigo rwa thakame ya Gatũrũme igũrũ rĩa Madam Felista igũrũ rĩa Margaret Gatua ona igũrũ rĩa Mary Ndirangu anatuĩka ũteithio kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona igũrũ rĩa Gĩtaũ na igũrũ rĩa Wanjohi ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame theru ya Gatũrũme ona arĩa othe marĩ Amerika manyitagĩrĩra wĩra ũyũ ndamekĩrĩra rũirigo rũrĩa Saitani atangĩhota gũtuĩkania rwa thakame theru ya Gatũrũme rũirigo rũrũ rũtuĩke ũteithio kũrĩo makiumagara na makĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũndeithĩtie na ũkanjĩra kĩrĩa ndĩrathimaga nĩ ũrĩrathimaga ndarathima ũtungata ũyũ wa Jambo Radio ndarathima arĩa othe mahandaga ndarathima arĩa othe maũnyitagĩrĩra rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ndetĩkia wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe na nĩ ũrĩ hinya na ũhoti tukiumagarania hamwe na ithuĩ wĩhokeku waku wonekane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Ngwenda tuingĩre kĩrathimo-inĩ thĩinĩ wa ndari ithathatũ nĩyo tũkũrĩkia nayo ũmũthĩ na ndari ithathatũ ĩkoragwo igana rĩa 60 ũguo 171. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kĩrathimo gitũ kĩrĩa tũkũrĩkia nakĩo na ũrĩkagie na kĩrathimo gĩkĩ nĩkĩo tũrĩkagia nakĩo Theophilus Church thĩinĩ wa mũrata wa Ngai. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Gĩagai na thayũ wa Ngai na mũgĩage na hinya wa Ngai. Ngai aromũtiragĩra gĩthithi gĩake, Ngai aromũkinyagĩria wega wake. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na njĩra cia mĩthemba yothe. Ũrathimwo nĩ Jehova riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ wĩra wa moko maku. Ngai a confirm kiugo gĩake tondũ nĩwe ugĩte nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ngai ũrathime wĩra wa moko ma andũ aku. Ngai nĩwe ugĩte nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra. Confirm kiugo gĩaku twetie security ĩtũgitĩre security ya matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe ona arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ Dubai, arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, inyuothe Ngai amũrathime ona mwĩke maũndũ mega. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen amen. Shalom shalom shalom. Bwana wa Njohi ngũkinyia hau. Ngai amũrathime. Ũrathikĩrĩria rũgendo rwa Tumwo na Archbishop Dr. John Githiri. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake. Mahoya ma hwaĩ-inĩ rĩu maragũkinyĩrĩra na mũrurumo mwerũ. Mahali yole na ume konvotsoni neri yole thĩinĩ wayo ũtue mĩkweno yothe ĩkuohete mĩnyororo ĩno yothe ĩkuohete roho ũyũ wothe ũkuohete wa ndirĩ na wa gũkũguoyohia tondũ roho wa ndirĩ nĩ ũrĩ roho wa fear. Ngai kĩgongona kĩa mawĩherie nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 1 Kamuhari ga 16
kwambĩrĩria 11 rongoragiai Jehova hingo ciothe na mũririkanage maũndũ ma kũgegania marĩa aneka. Maithori maya watũra ũrĩraga mahana mwaki, maithori mahiũ, maithori mena ruo, nginya ona nĩ ũrĩraga ũmũthĩ ũyũ no maithori ma gũitĩka nĩ maniarire, rĩu maitho nĩ kũma momaga nĩ ũndũ wa ruo. Ngai arotuanga chaini ndo tũrĩnyitanagĩra nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 4 cia ũtukũ tũgĩtongorio nĩ Archbishop Dr. John Gĩthiri. Wendaga woe karamu na karatathi ka meciria ũtare mũikarĩre ũrĩa ũikaraga ũmũthĩ na ũrĩa ũraikaraga ira. Githĩ ndũrona ũcio nĩ hinya wa Ngai? Ona ũngĩrwo wandĩke ũrĩa cabaibaga ũtangĩkiuga, githĩ ndwĩtĩkĩtie nĩ hinya wa Ngai? Ni ogũkũ kwa mũrata wa Ngai FM, YouTube ya Archbishop Dr. John Gĩthiri, o ũndũ ũmwe na Facebook live. Ngai wa muoyo arokũrathima. Kwambo atumwo 12 atire watithirie kana coke na thutha momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nerũ Paũlũ mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. No magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie mũno marute
marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Jakubu wa Rufaya aurirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momirĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo natho momirĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia aũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momirĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba